O muthenya gwakia uhuthiri wa teknoloji no urathie na mbere na kwambatira makiria kugerera nenda cia ukinyaniria ugi uria riu ukuhiriirie aingi na gutuma gicunje kinene kia muingi urike mbathi-ini ino iria ikuite wega na uru wa mitambo ya kiriu. Hari we na niĩ ndũngĩnina ndagĩka nyingĩ ũtahuthĩrĩte thimũ yaku ya guoko na makiria ũrĩa wĩna thimũ ya goro akĩonekana gũtambũrwo. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ona tũngĩtinda tũkĩra mbeũ njĩthĩ kwĩ mawĩra tũkũmethera kana kũ mawĩra megwetherwo nĩ thirikari kana kũ mawĩra megũtwarwo kũ kana kũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũmahe mawĩra ma kũmaigana. Thĩ ĩrĩa tũraikara ũmũthĩ icenjetie kuma kĩndũ twĩtaga analog ĩgathiĩ digital. Digital economy ni kuga andũ matirabatara gũthiĩ barabara gwetha wĩra kana gũthiĩ taũni kana gũthiĩ industry area kũruta wĩra ũrĩa tũmenyerete ithuĩ kũruta. Turauga mũndũ no ahũthĩre macini ta ĩno ya computer kana thimũ yake ahote kũruta wĩra aikarĩte harĩa arĩ na ahote kuona mbeca ciake. Kũringana na ataaramu a maũndũ megiĩ nenda marauga mbeũ njĩthĩ matibatiĩ gũteta wagi wa mawĩra o rĩrĩa kũrĩ na mĩeke kĩhĩri nenda-inĩ ĩngĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Hena andũ menja wa bũrũri ũyũ marenda aruti a wĩra na matirenda kũrutĩrwo wĩra physical, matirenda kũrutĩrwo wĩra ũrĩa wa gwaka kana wa ũrĩa tũmenyerete wa moko, marenda wĩra rĩngĩ wa kwandĩka, wĩra wa marketing iria twĩtaga digital, wĩra wa gũcokia thimũ, mawĩra maingĩ tu, mawĩra makĩria ya 80 nĩ mahe list ya mawĩra macio. So turauga atĩrĩrĩ, mbeũ itũ njĩthĩ ndiri irahota ku embrace ino twitaga digital economy, tondu digital economy ni kuga thutha wa guthoma githomo kire tuthomaga gya kawaida no nginya tu appreciate ati thinicenjetie ngwirio muthi gicimo kiratu giakwa kiria njikiraga ndirathia tauni kugura duka tauni umuthi ugu thia kugura kiratu njikaraga haha office eno ngaingira mitandao-ini TikTok kana kuria kungi ngakora andu marendia mbeũ njĩthĩ irendia iratu icio. Martin Shoba ũrĩa nĩ mũtaaramu arauga mĩeke ĩno ĩngĩhĩmbĩrio gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ ũbatiĩ gũkorwo agĩteta atĩ gũtirĩ na mawĩra. Maita maingĩ ũngĩigua gũkĩrwo kũndũ atĩ kwĩna wĩra nja wa bũrũri kana kwĩna wĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa mangĩmenya mawĩra macio kũrĩa marĩ, na so nĩkĩo ndeciririe gĩthondeka mũtambo ũcio nĩgetha andũ arĩa mena mawĩra makamekĩra mũtambo-inĩ ũcio na andũ arĩa maretha mawĩra magekĩra credentials ciao na certificates mao hau. Mũtambo ũcio ũkahũthĩra nyamũ twĩtaga artificial intelligence ũkageria kũmanyitithania mũndũ ũretha wĩra na wĩra. Kothi nacio nĩ ciongererekete nenda-inĩ kũrĩa mũndũ angĩbundithia gwa kahinda kanini na kwambĩrĩria kũrutithia kĩheo gĩake wĩra. Digital economy nĩyo ĩna hinya wa kwandĩka andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na no nginya thĩinĩ wa digital economy to appreciate phenomenon yũkĩte kana ũndũ mwerũ ũkĩte ũretwo AI, twĩtaga artificial intelligence. Ni icietagwo akili umbe na gĩthweri, na nĩ kuga atĩa mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ũcenjetie mũno no kahiũha mũno atĩ we waga kũmenya ũhoro wa artificial intelligence ũgũtigĩrĩrwo ũrĩa andũ matigĩrĩirwo rĩrĩa twaingĩraga thimũ-inĩ. He andũ maugire tũkĩingĩra thĩinĩ wa computer atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũrehere andũ ũgũta, andũ nĩ mekũremwo nĩ gwĩkaga maũndũ, no ũmũthĩ gĩcimo rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩka nginya mbica ici ũroya ũrĩthiĩ kwendeti kana ũgwĩka maũndũ marĩa mothe ũrĩka na computer, so ndũngĩeherera. Shoba arauga mbeũ njĩthĩ anini na arĩa mamenyete thiri ya kũrutĩra andũ arĩa angĩ wĩra nenda-inĩ nĩ mahotete gwĩbanga kũringana na ũhoti wao mategũbatara kumagara. Na ndĩra advise andũ angĩkorwo nĩ wonaga TikTok na tũvideo tũtũ tuonaga tũgatheka nĩ kuga nĩ wonaga credit. Ndĩra advise andũ o mũthenya mbeũ njĩthĩ harĩa ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria ũka make sure wĩna ndagĩka 5 kana 10 wĩingĩre YouTube urore video ĩraria ũhoro wa artificial intelligence nĩgetha wĩkũrie umenye ũkũingĩra ha, tondũ artificial intelligence nĩ gũthondeka milioni ya ingĩ thĩinĩ wa thĩ gũkĩra arĩa marĩ mathondekwo mĩaka ĩrĩa kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Wonjoria wa nenda kũringana na anyiti itemi marauga atĩ kũrĩ na mbeca na ti anake othe mararuta wĩra wa gũthambia mbeca mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio. Mwanake ũcio agaikara thimũ-inĩ yake kana computer-inĩ yake thĩinĩ wa mathaa 3-4 nĩ arĩkia page icio 10 kwandĩkaga na atũma mwena ũrĩa mbeca ciake igatũmwo. Koguo kwĩna digital earning ciĩkuo. Ta rĩu unaona ngari ici tũratwarithio mũthĩ rĩ, nyingĩ ciacio nĩ ciretwara nĩ ũyũ ũguo, nĩgetha ngari icio ciĩtware rĩ gũkũ kĩndũ twĩtaga machine learning. Ciana nyingĩ gũkũ na twĩna twĩtaga Mombasa Road hena nyamũ iria twĩtaga BPO, business processing outsourcing, irathomithia macini cie Germany, macini cie Japan kũmenya
taruo karigwo atiri niki gituma ngari ithiite uguo yakuhiriria kindu ikagamba ni guthomithio macini yo thomithitio ungikira ngari auto drive irathie yakuhiriria ingi igathie yakuhiriria ingi karugama ngari watu kokona ni yakia maundu mau mothe mathomithagio ni system mothe kenda wa 10 mbeũ njĩthĩ nĩ moritio gwĩtũma na gũteng'erania na mahinda kuona mawĩra maingĩ rĩu megũkorwo marĩ ma nenda. Gerie juu chini withomithie maundu ma mtandao agikorwo mũciari waku ndarĩ na hinya wa gũtwara a digital literacy training institute tondu yo niyo ina bata muno thaa ici na gutikumakania wathomete ki college kana wathomete ki university kana wakinyire class 8 haria wakinyire make sure ni wathoma digital literacy programs, AI application skills. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.